and the committee how Rĩrĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna ĩrĩgĩrĩirwo gũtemania mendekithia ma watho wa kĩgĩna mbunge-inĩ thutha wa kũrĩkia mĩhang'o ya kuoya mawoni ma mũingĩ. Ambunge a ngwatanĩro ya ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya azimio la umoja morĩtio kũgũithia mendekithia ma watho ũcio, atongoria makiuga icunjĩ itiganĩte nĩ ikũhinyĩrĩria akenya wona mendekithia macio mahĩtũkio ũrĩa marĩ. Makiaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa mũmbunge wa Budalangi Raphael Wanjala, atongoria matiganĩte maugĩte mendekithia ma watho ũcio matirĩ na kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire akenya. Wale viongozi wetu ambao wako kwa National Assembly, wale MPs wa azimio, wale wako katika National Assembly waungane pamoja, waone ule mswada wa Finance Bill 2023 umeanguka. Haya mambo unapanga kuongeza mafuta 16% VAT, 83% housing levy. Haya mambo yanakiuka katiba na ni mambo yanaenda kuumiza wananchi wangu wa Busia na wananchi wa Kenya. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka akĩaria kaunti-inĩ ya Machakos hĩndĩ ya igongona rĩa kanitha augĩte cira wa watho wa kĩgĩna rĩu ũrĩ moko-inĩ ma mũingĩ ũrĩa ũheanĩte mawoni na kuga ndũrenda kũritũhĩrio mũtũrĩre na magoti kĩhĩri, na ũguo ambunge magĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra mũgambo wa mũingĩ. Jambo hili limepelekwa tayari kwa mahakama ya wananchi. Nilisema Mtata Kazome mwenye siamini mtu mmoja akijitolea anaweza kununuliwa, akasema hiyo kitu imetumwa ama aende kwa mahakama hivi hivi. Zingine mimi ni wakili, isimamishe kiholela. Ni lazima mambo haya yajulikane wazi kwamba ni ya wananchi wa Kenya. Ambunge Raphael Wanjala na Jack Wamboka wa Bumula maugĩte magakorwo mũhari-inĩ wa mbere kũgũithia mendekithia ma watho ũcio. Mimi nitakuwa mmoja wa wale watu watasimama na Wakenya. Tutapinga na tupinge na tupinge hiyo maneno yake ya tax, kwa sababu wananchi wa chini wanaumia. Na tutapinga tu, itakuwa mambo hatari kule bunge. Atongoria aya maugĩte maya gũcokereria mĩrũrũngano akorwo thirikari ndĩkwarĩra mĩtaratara ya kũgũithia thogora wa mũtũrĩre, makĩria thogora wa indo itiganĩte cia mahũthĩro ma o mũthenya. Na wakipitisha kwa lazima, mimi nina uhakika wananchi wa Kenya wataenda kwa barabara. Wataenda kurudi maandamano, wasiposhukisha unga, wasiposhukisha mafuta. Nakĩo kĩama kĩa arigitani rungu rwa ngwatanĩro ya KMPDU rũhonge rwa kaunti ya Machakos maugĩte icunjĩ itiganĩte cia watho ũcio wa kĩgĩna nĩ ciagĩrĩire gũcenjio, makiuga akenya matiagĩrĩire nĩ kuongererwo magoti mangĩ igũrũ wa marĩa mararĩha, makĩria akenya arĩa andĩke mawĩra. Kĩama gĩkĩ kĩrenda rĩendekithia rĩa kũrenga aruti wĩra mĩcara yao nĩguo kũrũgamĩrĩra waki wa manyũmba rĩteanĩrio, hamwe na rĩendekithia rĩa kuongerera marĩhi ma NHIF na gĩcunjĩ kĩa 2.7 harĩ igana rĩteanĩrio. So an addition of housing tax is something that we vehemently oppose. We want to urge the national government to hold its horses and not overburden workers in general and doctors in specific. Kĩama gĩkĩ kĩa arigitani kĩrenda thirikari ĩthinge mathenya kũrĩa mbeca cia mũingĩ ciũragĩra kumana na ungumania handũ ha kuongerera Kenya mũrigo wa magoti. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.